Gĩikaro kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ-inĩ wa Nairobi gĩtongorio nĩ President Uhuru kuwĩra Uhuru Kenyatta kĩrehete hamwe atongoria matiganĩte kuma bũrũri-inĩ wa Congo kũrũgamĩrĩra thirikari, mũingĩ na gĩkundi kĩa M23 ndereti-inĩ ya gwetha thayũ. Pamoja tuseme Mungu atuongoze. Kwa ihinda rĩa mĩaka 30 thirikari ya Congo ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra ũregani kuma kũrĩ gĩkundi kĩoĩkaine ta M23 kĩrĩa ũregani wakĩo ũcũngagĩrĩria ikuũ na makiri ma andũ magathama ũikaro-inĩ wao mwena wa irathĩro rĩa bũrũri ũcio. Ũyũ nĩguo mũcemanio wa kana gũtabanĩrio Nairobi na bũrũri wa Kenya nĩ ũrateithĩrĩria gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Na naomba baraka na uongozi wa Mwenyezi Mungu ya kwamba tukifika siku ya mwisho tutakuwa na suluhu ambayo tutatangazia mamilioni ya Wakongo ambao wamebaki nyumbani, suluhu ambayo tutatangazia wamilioni wa wenzenu wa Afrika Mashariki ambao wanagojea kwa hamu kuona matokezi ya mkutano huu. Kenya nĩ ĩrĩgĩte gũtũma maobitha ayo a mbirarũ gũteithĩrĩria gũcokia thayũ hakuhĩ na mũhaka wa bũrũri wa Rwanda na Uganda thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa Congo. Tutakuwa na tangazo ambalo litafurahisha dunia mzima na marafiki wote wa Congo ambao wangependa kufanya kazi pamoja na nyinyi kuijenga kiupya nchi ya Congo kama nchi ya heshima katika jumuiya ya mataifa. Andũ 140 nĩ mandĩkithĩtio gũkũ ica ikuhĩ kũrũmĩrĩra ngũĩ icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Tupate amani na umoja ya Congo.